Nĩ bandi ya rwĩmbo ya mwanya na hũrani na rĩtwa Truth Explosion Church ya ciana nini iria ikoretwo igĩcanjamũra andũ aingĩ thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ kĩa Manguũ Gĩthũrai 45 ĩrĩa ĩthundũrĩtwo nĩ kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 12 na mũrutwo wa kĩrathi gĩa gatandatũ kĩrĩa kĩrogotete indo ngũrani nĩguo gũthundũra bandi ĩyo. My name is Joshua Mureiki na mimi tu niliona tukicheza sawa tu tulikuwa tunacheza tukiimba, nikaona nitengeneze hata mimi kitu ya kuimba na kucheza. Sasa nikachukua bucket na hizi mitungi zote nikatengeneza. Sasa ndio tunatumianga kucheza tukiimba. Gĩkundi gĩkĩ gĩcanjamũraga na nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya watheru one thutha wa kumĩra cukuru mathaa ma hwainĩ. Kibodi yetu ya kucheza tulitengenezanga, tulianzagia tu mchezo hivyo, kwenda hivyo tu tukaonanga tucheze, watoto wakazanga kukuja. Ona niĩ nĩngeretie kũhũra bandi ĩno no ngaremwo no thutha ũcio kairĩtu kanini karĩa nako gakoragwo gagĩkũithia nyĩmbo gagakinya naguo rwĩmbo rũgathiĩ na mbere na gwakĩrĩria. Ngĩribotera Ũtugi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.